Itũũra-inĩ rĩa Capitol Hill, Ruai, Nairobi, ndĩragũtwara mũciĩ kwa Grace Wambui, mũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Rĩrĩa Wambui athamĩire itũũra rĩrĩ, thĩna ũmwe atũnganaga naguo o mũthenya nĩ kwaga handũ angĩgũra iria rĩa kũnyua. Thĩna ũcio ũkĩmũtindĩkĩrĩria o nginya akĩiga ng'ombe ĩmwe ya iria. Ndambĩrĩirie na kagombe ka o ka Fresian, ndakamaga rita 10 mũthenya mũgima. Ng'ombe ĩyo yamũheaga iria rĩake na rĩrĩa rĩatigara akĩambĩrĩria kwenderia arĩa mamũrigicĩirie, na hau nĩho onire ũrĩmi wa ng'ombe cia iria no ũmũhe umithio. Kinya neighbors haha ũguo nĩ ndamendagĩria, ngĩona ndirahota kũmahũnia iria, ngĩthiĩ ngĩongagĩrĩra. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu ũrĩmi-inĩ ũyũ, Wambui arĩ na makĩria ma ng'ombe 28 nĩcio arakama na o mũthenya akamaga rita itanyihĩire 200. Maga rũcinĩ na thaa 9 na thaa 2 cia ũtukũ. Rĩa rũcinĩ nĩ hotaga kwendia rĩothe na rĩa thaa 9, no rĩa thaa 1 nĩ thondekaga yogurt na ngathondeka mara. Nduka-inĩ ĩno nĩho Wambui endagĩria aikari iria, o rita akendia ciringi 60. Hwaĩ-inĩ nĩ ngamaga ta rita 38. Ũmũthĩ ndathondeka mara, rũciũ ngarĩthondeka yogurt. Wagi wa ndĩri na thathaitĩ cia kũgũrĩra arĩmi iria gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani nĩguo watũmire Wambui one bata wa gũthondeka iria igagatu kũhũthĩra iria rĩrĩa rĩatigara handũ harĩo gũthũka. Harĩ wiki nĩ ingĩteaga rita ta 400 kana 500. Aranjĩra atĩ iria rĩrĩ igagatu nĩrĩo rĩmũheaga umithio mũnene gũkĩra rĩtarĩ igagatie. Iria rita ĩmwe nyendagia na ciringi 60 na yogurt nyendagia na rita ĩmwe na 120. Nayo mara ngendia na ciringi 90. Ona gũkĩrĩ ũguo, wagi wa ndĩri ũrĩ ona ũguni harĩ Wambui kuona atĩ thogora wa ndĩri ũrĩ thĩ gũkĩra ũrĩa we endagia. Wathiĩ gũ-consider thogora ũkona wĩ taũni ũkĩrĩithĩria taũni ndũngĩhota nĩ thogora wa kĩrĩa wa ndĩri. Ta rĩu maragũra na ciringi 35 per lita. Wambui ndarutaga wĩra ũyũ e wika. Cemania na Mwangi ũrĩa ũratwĩra atĩ ũtheru wa kiugũ, mĩkamo ya ng'ombe o ũndũ ũmwe na indo cia gũkamĩra nĩguo namba ĩmwe harĩ kũgirĩrĩria iria gũthũka. Mbie ng'ombe wambĩtie na thutha mũkamo-inĩ nĩguo ĩthiĩ ĩharũrũkĩtie iria. Kũhĩtũkĩra mathomo ma ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, Wambui nĩ amenyete irio njega na ng'ombe ciake, mũtukanio wa mananathi magagatu, mabebe mathĩe, njohi ya ng'ombe na mĩtutu ya mĩgate gatagatĩ kaingĩ nĩcio aheaga ng'ombe ciake. Hau no njĩkĩraga nyamũ twĩtaga aflatoxin binder kũgirĩrĩria iria rĩtigakorwo na aflatoxin, tondũ nĩ ũndũ wa indo ici no ũkore kĩndũ kĩgumu ng'ombe ĩhutanirie nayo yagĩa na aflatoxin. Nĩ ndĩrona wĩna karendio gũkũ kiugũ thĩinĩ, hihi bata wako nĩ ũrĩkũ tondũ ndanathi kũndũ kũingĩ na ngakora rendio kiugũ thĩinĩ? Karendio nĩ gatũmaga ng'ombe relax, ĩgakoma ĩtarĩ na stress, ĩkomaga ĩgatambũrũkia magũrũ mothe ĩkang'orota. Wambui ũrĩa ũrarĩma gĩcunjĩ-inĩ gĩake kĩa mũgũnda kĩa nuthu ĩka nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa mararĩma icunjĩ-inĩ nini cia mĩgũnda marĩ taũni na gũtara umithio mũnene. Ĩno nĩyo thitoo ĩrĩa Wambui aigaga irio cia ng'ombe ciake. Ici irĩ na makonia nĩ mabebe mathĩe, naguo ũyũ nĩ mũtukanio wa irio mũthemba wa protein. Kũrĩa nakuo nĩ marima kũrĩa kũigagwo mananathi nĩguo magagate. Mũgagato ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ ũteithagia ng'ombe kũgaithia iria na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruai, kaũntĩ ya Nairobi, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.